Umuthe ngwaria na Gikuyu ni ngucoka njarie na Githweri uguo mukindekere aria mutekuigua ruga ino ngwenda kwaria particularly na andu a nyumba ino itu nyambie kuga na maritwa makwa njitagwo Isaac Mugai kana kijana msafi na umuthe ngwaria ndita chairman wa Nugema Young Leaders Movement kana mwanake uria utongoragia gikundi kia mbeu njithi kia Mount Kenya gia atongoria aria mararahuka ni mahete wigiririkia ucio wa kwaria handu-ini hao umuthe ngwaria na ngofia iyo na ndirenda kwaria na nyumba ino itu na particularly ndirenda kwaria ni tondu wa mundu ugwitwo Njoroge Kururia kwina miario akorirwo akiaria muthenya wa 31st riria twari mathiko kuria Ng'arua njokerie chairman ngatho ni tondu rira ina ihinda iritu ria gucakaya gikuo gia baba wao ni etikiria gutuhingurira mirango na akihingurira andu a nyumba itu othe mirango na akiuga mundu othe no athie acakae na family ndimucokeria ngatho ni tondu ni etikiria ithu andu a one term tuthie gwake mucii na agitikiria andu a two term mathie gwake mucii na twakona ihinda ria gucakaya wega muno andu a mirengo yothe ya kiuteti hatari bara hatari njukaniriro na nginya muthenya wa mathiko njuge chairman ni onanirie ugima wa iguru muno tondu program ria yabangitwo andu othe ni maheirwo kanya ga kwaria kana wari murengo wa one term tani na andu aria mari a two term andu othe ni maheirwo kanya ga kwaria na tukirikia igongona wega uguo njuge ni gwathire wega na chairman ngimucokerie ngatho ni tondu wa gutwitikiria ithuothe ona twina ngurani ya mirugamo ya kiuteti gwitikira tukorwo twi handu hamwe na tukimunyitirira no he miario yathie na mbere gatagati-ini ka Njoroge Kururia na ni wega ndariria andu itu ndimere muthenya uria ndathire gucakaya na family ya chairman kuria gwake ndari na delegation ya youth akuma Mount Kenya na nitwacokie tugika press na nitwahurirwo ngina mbica kuria aria makimonire na twi kuu chairman ni atwirire riu ni ihinda riega ta nyumba tunyitane twarie kimwe na akiuga we ndee na bara na mundu na akiuga nginya ona andu aria anarua na hau kabere bara icio ciothe ni aninite na tukiari wega fiu agitwira ona ni ekwenda makorwo na ngwataniro ya kuiguithania na mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua akiuga we ndari bara nake na akiuga no ende ta nyumba andu macire kimwe riu tuthondeke thayo iyo niyo yari merio ya chairman na tukimikindira muno na twikona ihinda riega muno twita mbeu njithi na tukiuga ni tugucokaniria kirima ni tukwenda atongoria othe manyitane Uhuru wa Kenyatta Martha Wangari wa Karua Rigathi wa Gachagua na ona chairman tukiuga othe ni tukwenda manyitane niguo tukorwo tukiri na mwario umwe niyo irari theme ni wega njira andu aitu iyo niyo irari theme ya macakaya na nginya ona mathiko-ini iyo niyo irari theme ya kwaria uhoro wa urumwe na nginya ni muonire riria twari nginya kuria Ng'arua andu aria twaheirwo kanya ga kwaria ithe twaririe uhoro wa kuhunjia urumwe wa nyumba itu niguo atongoria itu metikire guka hamwe matua maria tugwetua twita nyumba ya gema tutue twi kindu kimwe niguo tuhote gukombora bururi iyo niyo yari theme no mundu ugwitwo Njoroge Kururia ni ogomorire na akiaria miario tari miega no Njoroge atanamba kwaria miario iyo ri he mundu ungi wathire kuria gwa chairman macakaya mundu ugwitwo Gathani wa Mucomba na no ngumugweta ona ko ni andu araga igoti-ini ona muthe ni athio ngere ciro ko ni kwenda kuongera ciro ni ngumugweta ni athire kuria gwa chairman na muthingi uria twathondekete mwega na atongoria ethi wa turia twathia gucakaya gwa chairman uhoro wa thayo na uhoro wa andu marekanire na kirima gicoke hamwe riria wa Mucomba athire kwambia kunura ironda cia honete ta mutongoria ni agire ugi ta mutongoria ni agire kuonia andu njira ta mutongoria aririe ta mundu takinyaniire athire kwambia kunura ironda iria ihonete athire kwambika ndeto cia Rigathi wa Gachagua kuria gwa chairman na video ciho akimatariria akimera uria Gachagua ari muru na uria tatũteithirie uria tangĩtũteithia akiuga uria mahuranaga na andu a chairman maundu maria mothe Gathoni athire kwaria kuria mau matiari ma kurehe thayo mau matiari ma kunyitithania mau mari ma kunura ironda cia honithio rindi tondu kwina andu a William Ruto maratumwo guku ma make sure atongoria aitu matikunyitana na andu acio ni mumonete o Gathoni oro uyu ri erigite kwaria akaiga Rigathi na aria angi ni maire mburi cia Uhuru wa Kenyatta hindi ria aririe ndeto icio ri nake Ngai mwega ri Uhuru akimuconora thutha wa thiku igiri Uhuru agithie kuria Murang'a na akiuga Rigathi wa Gachagua ndakarumwo ni mundu andu aya mena igeria na mena hena andu meha gatagati nyumba itu marathondeka andu marathondeka mbia hena atongoria meha marathondeka mbia gatagati ka njetukano cia atongoria itu
na matingĩenda atongoria banyitane kana marie kimwe niguo matikahota kana mage gwa kuria. Andu acio marahothwo ni William Ruto magathie kwi Rigathi kana magathie kwi chairman kana magathie kwi Uhuru kana magetwo maratetera fulani niguo mahurithanie. Andu acio matikananyitane na nikio muronire andu othe makiaria horo wa thayo. Gathani wa Mucoba rĩrĩa athire Masaka gwa chairman athire kwambia kurehe mbara gatakati ka Rigathi na chairman horo wathirire. Athire kuno ironda ciahonete nginya kundu aigire we ndathikagiriria andu athikagiriria ngui na nyau na nguku ciake. Na twakiuga no wega ni athina mbere na guthikiriria ngui na nyau na nguku no koni cio cia muthurire kana no koni cio hika muthura no wega. Andu acio mararuta wira wa mucukani. Andu acio matie na roho mwega. Andu acio mena roho wa saitani. Andu acio marahuthirwo ni andu ara matatwendete. Andu acio marahuthirwo ni William Ruto. Tondu William Ruto ndangenda nyumba itu icire kimwe. Gathoni agathii kuria gwa chairman kuhorithania chairman na Rigathi. Ruku nake agatumwo kuria Embu athii uge kirima na gigutinio maita meri. Nake Njoroge aratumwo kuria Ng'arua. Andu othe kuria Ng'arua mararirie ciugo thuranire. Atongoria othe marari ku nginya governor na deputy wake. Na bunge ari angi andu othe mararirie ciugo thuranire. No kururia ri ararugamire. Araririe ta siweji hingurire. Araririe ciugo njuru muno. Na andu agatundu ni ndimuhete gitio na muri andu abata. Ninyu mwaheire kairetu kara kandugagira na kanderagira ciana. Ninyu muhete mutumia ndimutiite. No ni mwatwikire uruma tutandu akirima. Mwatuthureire mundu utakinyanĩire ikiro. Mwatuthureire mundu utagimarite gutwika mutongoria. Andu aria mathuraga akimathire. Andu aria mathuraga akibakiri. Andu aria mathuraga Njenga wa Karumeri. Andu aria mathuraga andu ta Micukiri. Andu aria mathuraga andu ta Matibari. Kaya andu acio mathire ku. Itungati cia bururi uyu ira ciathirio kiri-ini ri. Aria manarwira bururi uyu na magatongoria ruriri rutu wega ri. Mangerio ko muthi makore inyu andu agatundu mwathurie mundu ta kuria ati niwe mumbunge wanyu ri. Andu acio mangiuga mangerigo katwarogirwo nu. Kururia araririe miario muru muno ya kuhorithania. Nginya kono ndiguire akira ati andu ati ni mukwenda chairman acemania na mugorokia kamuhura. Chairman ndarenda uhoro wa mbara. Chairman gutiri handu aririo horo wa mbara. Chairman ndena mundu enda kuhura. Chairman we arugama aririo horo wa thayo akiuga andu othe marekwo andu meyarie. We urarugama ukaiga chairman acemania ati angana mugurukia kamuhura. Mutongoria ati muthure. Miariire mundu gwitwo Njoroge kururia aririe kuria Ng'arua. Wonanirie uria utakinyanĩire. Mĩario ya kuhurithania, mĩario ya kugitania. Ndaiguire ukiuga atiri kururia. Ati korwo Rigathi thirikari-inĩ ri, andu itu mangĩkuĩte othe. Njoroge kururia. Rigathi tondu akiri thirikari-inĩ mumbunge ri. Na ararĩ deputy president miaka 8 ri. No urakuire. No aroragire. Njoroge kururia. Andu aria othe tuthikite mathiete okiri-ini miaka iyo iri ri moragitwo ni William Ruto. Andu aria othe tuthikite ri ciana citu iria ciothe irakuire ri cioragirwo ni thirikari ya William Ruto. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwahũragĩra William Ruto makobi. Thigari ciake ikora ciana citu rithathi. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũragĩra ciana. Uracoka uroka kwaria horo wa Rigathi wa Gachagua ati korwo thirikari andu mangĩkuĩte othe. Njoroge kururia. Ni urahĩtirie muno. Ukienda kuonania njatukano gatagati ga chairman na Rigathi uria erikite. Na nĩ wega biũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na chairman we arenda andu marekanire. Arenda andu mohanire, arenda nyũmba ikare kĩndũ kimwe. No weri urathire kuonia chairman ati thu yake ri ni Rigathi wa Gachagua. Ni sawa Njoroge kururia. Thu ya Maina Njenga ri no ikorwo ĩ Rigathi ni sawa uguo rakimwirire. No ngurie ri inyuĩ mumwendete muno ri. We kururia we ri tondu uretwite tometwo ni William Ruto ri. Inyuĩ mwendete chairman muno ri. Niki gitumaga muthia kumwethana toci gwatuka hindi bururi wena thina. No bururi wagira ri muticoka kumuririkana ringi. Inyuĩ muretire Raila haha murageithania nake. Mureta andu ake muramanaite cia minister. Niguo kuhorere. Chairman tondu muturaga muthia gwake no tukumwethana toci ri. Chairman tondu anerutira muno bururi uyu ri. Niki mumonete inyuĩ mwe thirikari-ini. Murarega kwira William Ruto uyu mwega biũ. Itondu Rigathi ni muru ni sawa. Rigathi ni sawa uguo rakirie chairman ni athure chairman. We na William Ruto ina Kindiki inyuĩ mwendete chairman ri. Murarega niki kumuna gite kia minister. Murarega niki kumwita aheane anake ake atatu kana ana. Ona omaheo ite cia ma PS kana cia parastato kana cia ma minister. Ni ndĩrenda kwĩra nyũmba itũ. Andu aya ni broker.
andũ ane broker matingĩenda Rigathĩ wa Gachagua magĩe na thayũ na mũndũ gwĩtwo chairman. Matingĩenda kũgĩa thayũ, mangĩenda gũikare kwĩna mbara nĩguo magateng'era kwĩ William Ruto magathi makabruka kĩrĩa marabruka makarĩa. Na nĩkĩo matangĩenda ona chairman ateithĩke tondũ tikũmũteithia maramũteithia. Angĩkorwo kũrũria nĩ mwenda gũteithia chairman tondũ nĩ mũramũtindĩkĩrĩirie mũno hau aige 2 term, no nake nĩ mũndũ mũgĩ araririe mĩario yake oĩ nĩ mũndũ mũgĩ. Nĩ mũramũtindĩkagĩrĩria mũno auge 2 term na mũkamũtindĩka mũno ari ũhoro wa William Ruto. No we kũrũria na William Ruto inyuĩ mwendete chairman mũno rĩ, nĩkĩ kĩratũma mwage gwĩta chairman mũmũnengere ministry ĩmwe kana mũmũnengere gĩtĩ gĩa PS kana aheane andũ ake atatũ kana ana ona maheo itĩ thirikari-inĩ? Ngeithi ciothe cihanĩkaga rĩ, William Ruto he kĩrĩa arutaga. Aheire Raila ma minister, nĩkĩ ahete chairman nĩguo chairman aiga 2 term icio araririe ũhoro wacio kũrĩa. Ũũ nĩ ũhinga mwĩnaguo, ti chairman mũrenda gũteithia, ti chairman mũrongoreirie gũteithia, nĩ inyuĩ mũrenda mũgunĩke gatagatĩ gake na Rigathĩ wa Gachagua mbari-inĩ ciao. Na nĩkĩo ũraririe mĩario mĩnungu, ũraria mĩario ta mũndũ ũtarĩ mũgĩ, ũraria mĩario ta mũndũ ũtarĩ wagimara, na nĩ ũrahĩtirie mũno. Na kĩrĩa gĩatũma njũke njarĩrie haha nĩ tondũ waririe wĩ wa mũico, tũtingĩarĩ na kanya ga gũgũcokeria tondũ waririe wĩ wa mũico. No nginya ta ithuĩ tũngĩrethire platform citũ tũke tũgũcokerie, tũkwĩra ndwaririe ta mũtongoria, waririe ta maiyũria ndua. Na andũ a Gatũndũ no nginya mwaka tũrorete wa gĩthurano, no nginya mwĩte kamũcemanio, no nginya mwĩte kamũcemanio. Gatũndũ gwetho mũtumia ũkinyanĩire ikĩro athurwo ta mũmbunge, kana mwetho mũthuri ũkinyanĩire ikĩro, mũthuri mũgima, mũthuri mũtĩku atuĩke mũmbunge. No mũtigetĩkĩre hĩndĩ ĩngĩ gũtũrehera mwanake ũcio, mwanake ũtarĩ ũragimara, mwanake ũtakinyanĩire ikĩro, mwanake ũtangĩtongoria, mwanake ũtangĩruta ciugo cia kũnyitania nyũmba, we no kũrũithania ararũithania. Njoroge, niĩ ndirĩ mwarĩrĩria wa chairman na niĩ ndirĩ mwarĩrĩria wa gĩkundi kana kĩa njama. No nĩ ũrarũgamire hau ũraiga rĩu we nginya we nĩwe njirikire nĩwe vice chairman wa chairman. No ngwĩre atĩrĩrĩ, ona njama ĩyo rĩ, ona matingĩenda gũtongorio nĩ mũndũ ũtawe kunĩra kanua ithĩgĩ. Ona njama ĩyo ndĩngĩenda gũtongorio nĩ mũndũ ũtakinyanĩire ikĩro, mũndũ wa kũhũrithania. No na korwo chairman no akĩenda vice wake rĩ, ona okorwo niĩ ndikĩrĩ mwarĩrĩria wake rĩ, niĩ nĩ njũĩ angĩbatara rĩ, kũngĩrutwo mwanake o ũmwe thĩinĩ wa njama ũrĩa wanarĩa mathĩna na chairman, ũrĩa wanahũrwo hamwe na chairman oe gĩtĩ kĩu. Ũguo tiga gũthiĩ hau kwenda kwĩyendekithia atĩ nĩ watuĩka vice chairman wa chairman nĩguo ũcoke kwĩ William Ruto ũthiĩ ũkoe mbeca. Ũcio nĩ ũkora wĩnaguo, ũcio nĩ ũkoroku, ũcio nĩ broker. Na we ndwendagĩra bũrũri ũyũ witũ wega na ndwendagĩra rũrĩrĩ rwitũ wega, ũtongoretio nĩ nda yaku, na nĩkĩo gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtĩkĩra, gũtirĩ hĩndĩ mũngĩenda kũigua kwĩna ũiguithanio. Na nĩ thoni mũno andũ aitũ, nĩ thoni mũno atĩ ũmũthĩ ũyũ nyũmba itũ ĩrarũa ti tondũ wa kũrũithio nĩ Mũgĩkũyũ, ĩrarũithio nĩ mũndũ wa kuma na nja. Ũmũthĩ ũyũ nyũmba itũ ĩrarũa ti tondũ wa kũrũithio nĩ Mũgĩkũyũ, ĩrarũa nĩ tondũ wa kũrũithio nĩ mũndũ wa kuma na nja. Na arĩ korwo nĩ mũkabira warĩ gwa chairman akĩmũne ũru wa Rigathĩ, na arĩ korwo nĩ mũkabira, na arĩ korwo nĩ mũndũ ũrĩrĩ warĩ gwa chairman akĩmũne ũru wa Rigathĩ, hau hangĩrĩ sawa. Mũgĩkũyũ witũ nĩ ũraingĩra gatagatĩ ga Gĩkũyũ erĩ akahũrithania ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe. Mũgĩkũyũ witũ harũkĩtwo nĩ roho wa ndaimono, roho wa mũcukani, roho wa nyoka, akarũgama gatagatĩ ga ciana igĩrĩ cia nyũmba ĩmwe akamera ũyũ nĩ mũragani, ũyũ nĩ mũru, tigana ũrĩa. Ona korwo no gũkoroka rĩ, hiti ndĩrĩ yarĩa mwana, no nginya tũhĩge na tũhĩge mũno nyũmba itũ. Mũndũ ũrĩa ũratũma andũ aya moke marũithanie andũ aitũ handũ kĩruru-inĩ aikarĩte thĩ, we no kũnyua aranyua maĩ mahehu, aigĩrĩre magũrũ sturu-inĩ, arutĩte iratũ, we no gũkena arakena nyũmba itũ ĩkĩninana. Na mũndũ wothe ũrahunjia njatũkano, particularly ũcio ndagweta wa Mũcomba arĩ kũrĩa kũhunjia njatũkano gatagatĩ ga chairman na mũndũ wĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, maũndũ macio nĩmo nake bũrũri arathire gwĩka kũrĩa. Andũ arĩa othe marahunjia njatũkano, na niĩ ngwaria mwenda kũndwara igoti-inĩ mũndũ arĩ ine nĩ kesi njara nĩ cia arũme, ngwaria Sarah kũrĩa kwenda kũndwara igoti-inĩ roka kũndwara. Mũndũ wothe ũrahunjia njatũkano gatagatĩ ka nyũmba ĩno itũ, ũcio nĩ mwana wa mũcukani. Mũndũ wothe ũrahunjia rũmena gatagatĩ ka atongoria nyũmba ĩno itũ, ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Mũndũ wothe ũrahunjia rũmena na njatũkano, ũcio nĩ mũndũ ũtũmĩtwo nĩ andũ arĩa matũthũire. Karĩ hathara ĩrĩkũ mũngĩthiĩ? Ĩno wega tũkĩũria andũ aitũ. Ehe, ũkai twĩyũrie. Okay, nĩ hathara ĩrĩkũ wa Mũcomba angĩthiĩ chairman na Rigathĩ wa Gachagua mangĩgeithania?
Nĩ karaka rĩkũ gũtirĩka? Nĩ kĩgeke gĩkũhũthĩka? Nĩ hathara rĩkũ Njoroge ũngĩthiĩ? Chairman na Rigathĩ mangĩikara thĩ manyue cai. Nĩ hathara rĩkũ ũngĩthiĩ? Na icio nĩ ciana cia Gĩkũyũ na Mũmbi, nĩ ciana cia nyũmba ĩmwe. Nĩ karaka rĩkũ nĩ ritho gũtinĩka? Nĩ gũtũ gũtinĩka? Nĩkĩ gĩaku gĩgũthiĩ? Mangĩikara thĩ mageithanie. Ũhingo ũyũ nĩguo tũrĩtie nyũmba itũ na thĩna. No hingo ũyũ nĩguo twerekeirie karĩma-inĩ koru mũno nyũmba itũ. Kahũthia kaharũkagia mwatũ. Mũhũthia kĩhũthia kĩharũkagia mwatũ. Itherũ rĩrĩ rĩarehwo nĩ andũ arĩa kũgania nyũmba ĩno itũ. Andũ aitũ mwetĩkĩra nyũmba ĩno itũ ĩgayanio. Mũtikanauge ndiarire na ndiamwĩrire. Mwetĩkĩra nyũmba ĩno itũ ĩgayanio. Tũgũcoka tũthiĩ mĩaka ĩngĩ 100. Tũgeragia gwetha ũrũmwe wa nyũmba tũkawaga. Tũgũthiĩ mĩaka ĩngĩ 100 tũkaigaga he hĩndĩ twarĩ nyũmba ĩmwe. Tũkaigaga he hĩndĩ twarĩ ndũgũ tũnyitanĩte ta nyũmba. Tũgeragia gwetha na tũcokane tũkaremwo. Mĩaka 100 twĩ werũ-inĩ wa kũmenana na njatũkano. Twetĩkĩra thaa ici kamũndũ gaka William Ruto aratindĩka. Twetĩkĩra thaa ici kamũndũ gaka William Ruto aratindĩka. Ũmũthĩ maica ma William Ruto make ma gĩsiasa me ICU. Maica ma William Ruto ma kĩũteti me ICU. Mwĩhoko wake nĩ nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi ĩrengwo maita merĩ. Mwĩhoko wake nĩ kĩama kĩa ODM na Njaruo matinĩkane maita merĩ. Mwĩhoko wake nĩ Mbaruya itinĩkane maita merĩ. Mwĩhoko wake nĩ gwatũra harĩa Ikamba maita merĩ. Mwĩhoko wake nĩ gwatũra Mombatha maita merĩ. Ũmũthĩ William Ruto mwĩhoko wake wa gũtũra gĩsiasa nĩ gwatũrania bũrũri maita merĩ. Na nĩkĩo tũmĩte andũ ake gũkũ Agathoni, Kũrũria na Rũkũ arĩa angĩ. Arĩa maraigua no kũgeithanio makaigua gũkua. Uhuru aramaconoria mũthenya ũngĩ matũra maragia ndeto cia mbũri. Uhuru aramaconora. Rĩu icio matingĩaria rĩu. Icio matingĩaria tondũ Uhuru araigire Rigathĩ wa Gachagua karumwo nĩ mũndũ. Rĩu marateng'era gwa Chairman kũmwĩra mũndũ wana kũnyaria nĩ Rigathĩ. Kwĩra Chairman mũndũ ũtangĩenda ko we muone Rigathĩ. Marateng'era kũu gũthiĩ kũhukũria ironda cia honi na gũthiĩ gũcinĩra maũndũ biũ. Rũruka rwa nyoka rũciaro rwa mũcukani inyuĩ mũtũmĩtwo nĩ ũrĩa mũru. Na no nginya tũngĩaria na andũ aitũ na tũrege biũ. No nginya tũngĩaria na tũrege biũ andũ aitũ. Ũrũmwe wa nyũmba ĩno itũ gũthaka naguo nĩ ta gũthaka na ciringi kanima-inĩ ga kĩoro. Mũndũ ũrathaka na ũrũmwe wa nyũmba ĩno itũ. Mũndũ ũrathaka na ũrũmwe wa atongoria itũ nĩ ta gũthaka na ciringi kanima-inĩ ga kĩoro. Ũwe wega biũ ciringi ĩngĩgwa kanima-inĩ ga kĩoro ndũngĩmĩona hĩndĩ ĩngĩ. Njatũkano ĩno mũrenda kũrĩmĩra gũkũ nĩ tondũ ũkoroku wanyu na kwĩyenda. Ciana cia mũcukani, ciana cia ũrĩa mũru. Njatũkano ĩno mũroka kũrehe gũkũ. Nyũmba ĩno itũ ĩngĩatũkana tũgũcoka tũgũtũra bara twethaga ũrũmwe na tũikawona hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩkĩo ndagweta andũ acio marena marĩtwa. Mwenda kũndwara igoti-inĩ nĩ sawa. Njera nĩ arũme makoragwo kuo. No nĩ ndaria nĩguo nyũmba itũ ĩmenyage nĩ ndaria. Na mbara ĩrĩa tũthiĩte kũrũa mwaka wa 2027 andũ aitũ matikehenie. Ĩyo mbara tũtikahotana tũtena ũrũmwe. Na ĩyo mbara tũtigatoria toko tũtigũkorwo tũgĩcira kĩmwe. Na nĩkĩo andũ arĩa matũthũire, andũ arĩa matũmenete nĩkĩo marathiĩ ũtukũ na mũthenya. Ona matirakoma makĩgeria ũrĩa tũgwatũkana maita merĩ tondũ nĩ moĩ mwĩhoko wao nĩ njatũkano itũ. Tũngĩagwatũkana nĩ moĩ nĩ mainũka mũciĩ. Ĩyo nĩyo password ya gĩthurano gĩa 2027 nyũmba itũ ĩkĩrĩ mwĩre. William Ruto nĩoĩ. He can only salvage his situation. Succeed gwatũra nyũmba itũ maita merĩ. He knows that very well. No angĩremwo nĩ gũsucceed mũciĩ tene thaa ĩmwe nĩoĩ ũguo. Na nĩkĩo arahũthĩra atongoria arĩa akoroku akamane mbia moke magayanie nyũmba. Tũtigetĩkĩre. Nĩ ndaikia mũgambo na nĩ ndaria. Ingĩkona ũru nĩ tondũ wa maũndũ maya ndaria. Ingiumwo thutha nĩ tondũ wa maũndũ maya ndaria. Andũ arĩa matũthũire na andũ arĩa mangĩenda nyũmba ĩno ĩthire na andũ arĩa mangĩenda William Ruto athane mĩaka 20 tondũ ũcio nĩ mũbango ũrĩa wĩho. Ndĩmwĩre itanariganĩrwo mũbango ũrĩa wĩho. Andũ arĩa mabangĩte na William Ruto succeed gũcoka 2027 magathiĩ gũcenjia gatiba. Macenjia gatiba meherie kĩndũ gĩtagwo term limit. Meheria term limit. Makamwĩra ti William Ruto mongerera nabathi. Nĩ limit meheria. Ũguo mũndũ othe no ahũranĩre gĩtĩ. Ũguo nĩguo makamwĩra. Nĩguo William Ruto arũgame maita 20 athane nginya akinyie mĩaka 100 kana rĩrĩa mũthani akamweheria mũhuro wa riũa. Nyũmba itũ hinyĩrĩrio, nyũmba itũ ĩthire. No nĩ tondũ wa kwenda bũrũri witũ na kwenda rũrĩrĩ rwitũ no nginya tũngĩnyitana. Maũndũ macio matikũhanĩka tondũ ona Ngai witũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi, Ngai wa Ibrahim na Isaka, Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga nĩ atwendete na nĩ endete bũrũri witũ. Na ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩra tũthire.
maundu maria tubangirwo ni andu aria matigo succeed twetekera kunyitana na twetekera uhoro wa urumwe ni wega ndumiriri iyo ekinye na nie ndaria itegwitigira tondu kwina andu matarakoma niguo matigire nyumba eno itu atongoria matigo ikaro kimwe na atongoria matikunyitana nyumba itu no nginya mungiheria ciana icio cia nyoka gatagati kanyu icio itumitwo ni mucukani nigatumwo ni uria muru niguo ciuke ithogothe nyumba ndikarie kimwe na atongoria matikanyitane otherwise maundu mathie na mbere ithi no tuguthi na mbere na kwaria na siasa ni kuhana ndungihuthira githuri ndungihuthira irumi na ndungihuthira mbara siasa ni kuhana mundu ucio ungi utetikitie uria witikitie ni kumuha umuhaga no kamu convince nginya agetikia uguo we witikitie niyo yetagwo democracy no kauga cira kururia arenda tugere tutikugera na nikio twera andu agatundu thaa igiri kiroko iria ritakinyite kambi mwanake ucio mugakorwo mutwehereirie ni tukwenda kugereka kabiru atongoria aria meguthurwo kirima giki tukwenda gukorwo na atongoria ta twana korwo nao atongoria mangirugamirira andu ta Jomo Kenyatta andu ta Mwai wa Kibaki andu ta JM Kariuki andu ta Matiba andu aria manakorwo me njamba niyo tukwenda kirima giki no tutikwenda maiyuria ndua acio ni mabe maikare kando bara eno irwo ni andu agima andu mena utauku na andu maramenya mukuviria wa kira tureka otherwise Ngai wa murathime na mwike wega ngukinyie hau ndumiriri ikinye andu a nyumba itu ni ndimwendete muno na maundu maria mothe njaragia tondu ngoro-ini yakwa ndikoragwo na uhinga asanteni sana.